kenia nyite kirima akiuragio gwo tore mundu ururagia mboga thoko ndina kura ciakwa haha ukuheki ndina kura ciakwa haha ukuheki tondu hakwa nie mwene kia muhuko ndire na mbia nietetwo thukuru ya Samoei Boys Secondary School kuni kwetetwo no ndire no hoti tondu ndina mwana onge mwonju uria no nginya ngoro ngimurumbuia maundu-ini make mothe nigukoretwo na ona ciana ta he mwana wega kugwa haria na angi mararutirwo haraigana ona demu ino kuguo demu ici cienjirwo bado ni risk muno tondu andu ni marakorwo na ciana angi kweikia Tha mugwanja cia mĩaraho mukira ngeithi ciakwa na ngonyita ugeni metha-inĩ itu ya mohoro guku nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM na maya nĩ matuko harĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Wagagu uthiete na mbere kugumira aikari mwena wa mukuru kwa njega guku muciĩ munene wa Nairobi kurumirira umomori uria utafanire utuku wa gukia umuthi ndeto icungiriirie mirurungano ya muingi borithi makihuthira ngasi ya kuruta maithori kwingathandura na arurungani acio kana nyumba icio iramomorwo niguo kwe mweke wa raramia wa barabara imwe mwena ucio ni oro guciriirie Governor Johnson Sakaja uria wikinyirie mwena ucio kugeria kuhoreria aikari aria me kururunganaga. Na ni ndeto turathie na mbere kurumanirira nayo igie mururungano ucio tuthikiriria miario ya Sakaja. Like all these roads you're seeing down here, we've done them. But we do them by speaking to the people, not by using force. All these officers, you'd think there's a terrorist activity here. These are Kenyans. These are innocent people. Now somebody has no home to go to. Calling them public participation, agreeing and saying, okay, this place we need access. They move. They're not animals that you just come upon them at night. I think it's the most unfortunate incident. We've spoken to all agencies that are, supposed to be involved in this. We will midwife a process with the people. And we must always remember that, we're here to serve the people. Even the police are here to serve the people. It is not right. These are bullets. It's not right. No agency can purport to do work that belongs to the county without sign-off from the county government. We will not have that in Nairobi. Our roads chief officer are not, is not aware. The CEC is not aware that a decision is made at another place. The president has spoken to. He says he's not aware. It must stop because we can't do this to our people. This is the MCA. Kimondo, they can say something. Sasa mwanzo mimi nataka kushutumu hii kitendo ambacho wajamaa wanatenda. Ni makosa sana kuja kudhulumu wananchi. Hawa watu wengine wamezaliwa hapa, wameishi hapa miaka 40, miaka 47. Sasa wewe umelala kama huyo mama pale chini. Usubuhi anaamka anapata tu. Anaona rufu yake inatoka imeenda, inachukua na tingatinga. Huko kwa kitanda unaangalia juu, unaona mawingu. That's very unfair. That is very unfair. Hawa wananchi waje wazungumze na wao, tuangalie kama ni road extension. Kama kuna lolote ama maendeleo yoyote inaletwa ikiwa ni ya national government ipitie mheshimiwa Mawadhi. Kama kuna maendeleo yote ya feeder roads yenye inaletwa kutupitia county ipitie kwa governor approve anipatie nikiwa hapa kama area MCA niletee watu wangu ni wasanitize wajue ile kitu inakuja. Tugitigana na riboti iyo ya mwandiki witu Sam Njuguna ni ati mwingi urenda thirikari ihuthire maabitha wathani wa matura gutabania mugururio wa gwethana na arutwo aria matari maraingira grade ya 10 kuria kaunti-ini ya Uasin Gishu. Arutwo aingi matari maraingira mathukuru, aciari ao makiuga matari na uhoti wa kuriha bithi iria maretio. Maritie nduku imwe thutha wa minista ma ugitiri wa thiini Murkomen Kipchumba gwatha maabitha wathani matigirire ciana ciothe ni ciaingira mathukuru ma secondary. Sarume Murugiari na uhoro uyu makiria. Ndira hoyo teithio wa kimwana giakwa arakoirwe ka kiria mwaka ucio urahetukire wa 2025 kigeranio kia KJSEA mwaka ni gwagire gukorwa akithie kiria grade 10 ndira hoyo teithio kwi mundu wothe wina uhoti. Kuringana na Miri wa Njiru uria ni nyina wa John Ndungu arauga ati ona thengia ya mwana wake kunyita point 54 kigeranio kia grade ya 9 mwaka ucio urathirire ndari na uhoti wa kumutwara thukuru kumana na kurituha kwa muturire, akiuga ati ndarutaga wira na ati ari na mwana ungi murwa
mũrwaru ũrĩa akoretwo agĩtangĩkĩra, na ũguo ndangĩhota kuona makĩria ya ciringi 40,000 iria irendekana nĩguo mwana ũcio anjĩrĩrie cukuru. Tondũ hakwa niĩ mwene kĩmũhuko ndirĩ na mbia, nĩetetwo thukuru ya Samoei Boys Secondary School, kũu nĩ kwetetwo, no ndirĩ na ũhoti tondũ ndĩna mwana ũngĩ mwonju ũrĩa no nginya ngorwo ngĩmũrũmbũiya maũndũ-inĩ make mothe, yani wonje wake ndagĩire gũtigwagĩire gũkorwo akĩrũmbũiyo mahinda mothe. Koguo mũndũ wothe ũngĩkorwo ena ũhoti, kĩrĩa gĩothe angĩkorwo enakĩo anjikĩrĩrie, nĩngũkorwo ngenete mũno na nĩagũkorwo andeithĩtie handũ hanene makĩria. Mwena-inĩ wake, nake Ndung'u nĩaretigĩra atĩ kĩroto gĩake gĩa gũtuĩka ndagĩtarĩ kĩahota kwaga kũhinga, na ũguo agathiĩ na mbere kũria andũ a wendi mwega kwĩyumĩria na kũmũteithĩrĩria nĩguo ahote gũthiĩ na mbere na mathomo make. Nilifanya mtihani ya grade 9 na nilipata 54 marks na nimeitwa shule mzuri, lakini sina school fees na mzazi hana kazi yoyote, na niko na dada mgonjwa mwenye anashughulikiwa. Sasa naomba mtu kama anaweza nisaidia na msaada yoyote, utakuwa umenisaidia pakubwa, ndio nikiweza pata nikisoma kwa bidii nitakuwa daktari. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Shesheni hakuhĩ nawe. Tuingire kuria Kikuyu kuria maobitha borithi mwena ucio ni macokanĩrĩirie mahĩndĩ ma mũndũ marĩa monekire ndemu-inĩ Nithi thutha wayo kũhwa maĩ itũũra-inĩ rĩa Muslim Karai kũrekwo mũndũ ũcio agũire ndemu-inĩ ĩyo irenjetwo gũtega maĩ ma kũrĩma ĩndĩ akĩaga kũmenyekana kwa ihinda iraya, na borithi mwena ucio morĩtie bamĩrĩ ĩrĩa ĩngĩkorwo mũndũ wao nĩorire na ndaigana kuonekana meyumĩrie nĩguo ũthuthuria wa DNA ũtabanio harĩ mahĩndĩ macio. Mwandĩki witũ Charles Gĩkunga wa Kariũki arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Andũ a itũũra rĩrĩ rĩa Muslim Karai nĩo maratambũrire mahĩndĩ maya gũkorwo marĩ ma mũndũ na gwĩta borithi, arĩa thutha wa ataaramu a rũhonge rwa ũgacerũ gwĩkinyia maraumbũria mahĩndĩ maya. Niĩ njĩtagwo Henry Kamau. Tũrona nĩ mũndũ, ndĩrahũrĩra mũthuri ũngĩ hau aroka, tũraconfirm nĩ mũndũ, tũrahũrĩra assistant chief oka rĩu tuona rĩu ũhoro ũyũ ũrakĩambĩrĩirie gũthiĩ ũguo na mbere. Aitwa Naomi Kabiru. Twende thirikari yaigua he kindu yuke kosa ndemu ici thiũrũrũke tondũ tũtiũĩ kana kwĩ mũndũ ũngĩ ũremeire kũu thĩinĩ, ũguo noguo tũngĩhoya. Mũingĩ ũratarĩria ũrĩa kũhuanĩkĩte mĩtino ya andũ kũgwa itego-inĩ iria cienjetwo rũriĩ-inĩ rũrũ magĩtega maĩ ma kũrĩma, na gũkegererio hihi mũndũ ũyũ ahorokerire na gũtimenyeke nginya rĩrĩa maĩ marahũire kumana na riũa rĩnene rĩrĩa rĩthiĩte na mbere kwara. Majina yangu naitwa Samuel Ng'ang'a. Nĩgũkoretwo na ona ciana ta he mwana wĩrĩga kũgwa harĩa, hena angĩ mararutirwo harĩa igana ona ndemu ĩno, koguo ndemu ici cienjirwo bado nĩ risk mũno tondũ andũ nĩ marakorwo na ciana angĩ kwĩikia. Koguo nĩ cikwenda imenyeke imwe ithikwo tigarete ĩrĩa nene ĩramenyeka tondũ gũkũ no ngĩtonya ũguo ndũngĩhota gũkĩra tondũ wahota gũthiĩ gũkĩra ũkore irima nĩ rĩenjirwo na tirĩ kave. Koguo no bado thirikari no ikwenda ikorwo ĩna still ĩkĩrora tondũ na taũ ũcio ũgwĩte hau no ũkorwo athire gũkĩra na hena irima rĩu akĩgwa. Komanda wa borithi Kikuyu Joseph Ndege megereirie mwĩrĩ ũyũ kwahoteka ũikarĩte gĩtego-inĩ gĩkĩ kwa makĩria ma ihinda rĩa mĩaka 2, na rĩu makĩũria andũ arĩa mangĩkorwo matarĩ mona ũmwe wao kwĩyumĩria nĩguo gũtabanio DNA ya gũkũrana na nĩguo amenyeke. And the findings are that the purported human skeleton must have been buried in the mud not for the less than 2 years ago. I mean, analysis have indicated that those bones have been there for more than 2 years. Mahĩndĩ maya nĩ macokanĩrĩirio na kũnganio na thutha gũtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Kikuyu gwetereirwo arĩa mekwĩyumĩria nĩguo gũkũrana matigari maya. They remove with the spin. They have taken the samples and they are now moving with them to the laboratory and conduct a further analysis. The intention of conducting further analysis is to establish the gender, specifically the gender of the person, assuming that it was a person, the apparent cause of his death, and eventually give us a feedback on the way forward. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Muslim Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Tumũrĩke ciĩgiĩ ũteti kũrĩa ndũgamo ya mĩario no ĩthiĩte na mbere kwĩhĩrĩria gatagatĩ-inĩ ka mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua na aruna ake arĩa marĩkĩtie kũmwamũka na gũcoka mwaho wa thirikari-inĩ. Mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba ũrĩa ũrarĩ mũthiriti wa Gachagua oigĩte Gachagua nĩ mũtongoria ũrenda gwĩtũgĩria atekũrũmbũiya andũ arĩa maramũnyita mbaru. Ambunge angĩ arĩa mamũkĩte Gachagua nĩ George Kwaibũri wa kũrĩa Juja, Peter Kĩhũngi wa Kangema, gatagatĩ-inĩ ka atongoria angĩ na ta ũrĩa Jathani Kamau aratarĩria
Gachagua oigite atongorire mathamite mwaho-ini wake marari akunyaniri kuma mwaho-ini wa thirikari ya Kenya Kwanza. Ndigano ya maruru gatagati ka Gachagua na aria mari aruna keke uteti no ithiete na mbere kwehereria. Mubunge wa Githunguri Gathoni wa Mucomba ugite thutha kunyitira Gachagua riria haguragwo acokire kumuikia nja mwerekera-ini wa gwibanga ni undu wa githurano kinene kia mwaka ukite. Nie ndacoka mwena wa thirikari ni kuhuma ndirahuma ni tondu wa riri andu aria ndireciria tindikana nao tuigate aicia ya twina wa thirikari ri andu aria tunginyitana tuthare anake itu aria monjire maturaga Kenyatta macuritio maguru tungiti tumateithie ri hatire handu andu acio mokagira raia hatire handu okagira metha-ini ciao mesiragia uria makagayana power. Akiri na ceceni Inoro TV Gathoni igwite na thegi wa kurugama na Gachagua ndakoretwo akihingurira atongoria maramunyita mbaru hamwe na muingi ngoro. Interest yake ni anyite kirima akiururagia uguo toria mundu ururagia mboga thoko ndina kura ciakwa haha ukuheke ndina kura ciakwa haha ukuheke and negotiate on behalf of kirima atwendie kihuru seru tuka auctionwo wholesale andaraini uguo ndoiga we araria power and money riu mundu toze ndira murumirira tutwarane kwe na ni unjuwi ni ndiendaga maundu makando mutire Kenya benjariria ndo kwa fari fara reke 2027 ni gathi njeke ciikaro gwakwa Githunguri uria njekaga manjire atiriri ingira guku no matikana njire nyingire kwa matu aca kwa matu ndire okorwo kiu nikio gigatuma ndikano negete ni savite tamu cia kwa igire na Ngai angikorwo guo niguonete guikara ni guikario. Kiumia kihituku mubunge wa gicigo kia Juja George Koimburi ni akorirwa kiumburania guthama mwaho wa Gachagua na kuingira mwaho wa Mugathe Ruto. Urarehe Arois urauga niwe uguthurwo na kiama giaku kia DCP ni ngwite na kiama giki ngakua nawe ngakorwo ngiona mathina maingi ngahingurira thitango nyingi riu kahinda ni gakinya gagutea mwana na hamwe na kirai githie na wega na nie thie kuria nguthie kuria ngumirira ndirauga Ngai mbere Ngai ni ekundongori. Angi mathamite mwaho wa Gachagua ni gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga, abunge Mere wa Maua Maragwa Peter Kihungi wa Kangema, abunge atene Kimani Ngunjiri ona wa Mbugu Ngunjiri. No mwena wake Gachagua ni anyororetie mieri Gathoni na Aruna kere mathamite akiuga marari akunyaniri na thigani matumitwo mwena wake ni mwaho wa Mugathe Ruto. Katika timu yangu yote tulijua hao ni watu ya Ruto, ni maspai, ni mamoles. Sasa wameenda tu pahali walikuwa. Ona gutuika miaho yothe ni ikoretwo ikiorotana ni ndeto cironania gitaro gia kirima kirorete kugumirwo ni uteti muhiu wa gwikwanira. Ngerifa Tarainoro FM kuma kaunti ya Nairobi jetagwo Jathan Kamau. Ministry ya ugima wa mwiri ni rutete mukana kuri thibitari cia andu kiumbe orodomwe na cia miceni iria ikoretwo ikiongerera marihi kuri arwaru aria marahuthira kandi ya SHA. Mwandiki mukaru ministry ni ugima wa mwiri Mary Muthoni Muriuki arutete mukana wa gutacokia makinya mahiu ma kiwatho kuri ene thibitari icio oigite ica ikuhi ni mekwambika mongororia mathibitari-ini macio niguo gutigirira ni mararumirira mawatho ma ministry. Atariirie bata wa kandi ya SHA ni kunyihiria arwaru ngarama ya urigiti ende tikoguna ene mathibitari na njira ya guthondeka mbeca kuma kuri arwaru. Services ya vaccination ya twana tunini ire yagirwe ni gukorwo e free mathiaga magetuega na rimwe magetua kibao magetua 50 thibitari icu ni itige gwitia atumia tondu riu twana turia tunini ni turacoka na thutha tondu atumia mundu atura igana rimwe ni karekara mucie akarega gutwara mwana wake thibitari ekwe vaccination iria ciagiririkite na ngacoka ngauga it is the high time ene mathibitari magirirwe ni gukorwa display kana maka display maundu aria marakorwa thondeka andu thibitari-ini ciao ni njigetwe arwaru maingi makiuga ati ni mathire thibitari na no thibitari itiana declare ati matena services imwe ugakoraga matena services cia lab no mareandikithia takamena services cionde magoca mbeca cia mundu ucu na magacoka makaribia SHA na makaribwa ni SHA. Koguo ni turenda thibitari ikoragwa ikidisplay ni kaundu kariku urathondeka andu nako kana ni ndui ni services iriku unacio thiini wa thibitari yo ya ni andu ni matige kwira arwaru andu ni matige kwira murwaru urayira murwaru niki tondu riria wa murebia na services iyo itiagirwa ni gukorwa ya kurebia. Inoro miaraho urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge Inoro Mushi watu ginotana
Toigire Murang'a kuria maobitha mwiri kaunti-ini ya Murang'a ni marutite mukana kuri mundu wothe ungikorwo na itanya ria kuhimbiria muti na gitumi oro giothe kuringana na muikariri gito wa bodi ya thibitari munene wa Murang'a Kelvin Iboro matacukite ikinya riu thutha wa andu aria marahimbiria miti kunyitwo ni mathina ma mwiri andu matanyihiirie 8 nio mahimbiirie muti kaunti-ini ya Murang'a aingi ao makirikiria thibitari thutha wa ciega imwe cia mwiri kwaga kuruta wira. Mwandiki witu Victor Kinothia ari na uhoro uyu makiria. Nginyagia riu kaunti-ini ya Murang'a andu matanyihiirie 8 nio marikitie kuhimbiria muti kundu gutiganite o mundu ari na gitumi kiria araheana na ni tondu wa undu ucio nikio ndia hamatha mau 80 na magathira muthenya wa Thursday rucini mathaa-ini ma thaa 11 na ndagika 27 koguo niguo ngakorwo ngiuma haha na nigetha tukorwo riu tugigiciria undu ucio ngitungika. Amwe ao mararemererwo na gutorio ni thabari matari marakinyia mathaa maria matanyite na kuguthukio thibitari-ini undu arigitani maugite kuu ni kuiga miturire yao hatika-ini. Ni njitagwo Kevin Iboro ni chairman wa bodi ya thibitari ya Murang'a. Ndagika ya muico no nginya mundu agakorwo akirigia thibitari niguo ekwo medical check up. Wa mbere ni ageire na kidney problem kana akigia ni undu wa dehydration, akigia na gathina ka higo kidogo ni undu wa gukorwo na agikorwo dehydrated for thikũ icio ithatu. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩcũngĩrĩirie maabitha ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Murang'a kũruta mawatho matiganĩte kũrĩ arĩa mangĩkorwo na itanya rĩa kũnyita kana kũhĩmbĩria mũtĩ. Na Kevin Buru nĩ mũikarĩri gĩtĩ thibitarĩ-inĩ wa Murang'a level 5. Ithuĩ tũngiuga makorwo makĩthiĩ gwĩka clearance ya mbere gũkorwo na certificate ya gũkorwo ndagĩtarĩ nĩ augĩte mũndũ ndena thĩna wa ũgima wa mwĩrĩ na no ahote gwĩka challenge ĩyo ĩngĩ akorwo registered SHA gwa kahinda ka mwaka mugima niguo angĩgĩa na thĩna o wothe nĩ ekũhota kwĩrũgamĩrĩra bill yake kana kwĩrũgamĩrĩra maũndũ marĩa angĩenda gũthondeka. Wa gatatũ akorwo acreate na management, town management tondũ no harehe conflict. Mamwe ma mawatho maya nĩ mũndũ akorwo arĩhĩte SHA kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe, mũndũ akorwo athũrimĩtwo nĩ arigitani na akaheo marũa hamwe na mawatho mangĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ akorwo acreate na andũ a forest tondũ andũ aingĩ ao marenda kũnyita kana marenda ona gukorwo makinyita miti, so magikorwo na clearance ya andũ a forest no tuone wi undu mwega ati forest mauge ati nitwitikiretie anyite muti ucio makinyita miti. Muthenya wa ira tauni-ini ya Murang'a mundurume umwe ni aratirihire mathaa 24 guku akihuhaga miruri kuria nake mutumia ungi urambiriirie kuhimbiria muti akienda ateithio gwetha mwana wake arahamurithirio. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Riboti ya mwandiki witũ Victor Kinothia kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho thaa 7 na njĩra ithiranĩte nĩ ngũhũndũka na matemo wona ciahanda thaa 8. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Ori andu aingĩ na othe maroiga atĩ mũtu ũrĩa ũratigia nĩ mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mũtu wa ngima wa Lea nĩ mũhinyu wega na ngima ũrĩaga ũkoma pa. Chavaci cia mũtu wa ngano wa Lea tiga tu nĩ hakuhĩ werũ maciara nĩ chama. Tonya duka kana supermarket hakuhĩ nawe wetie mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na ndokerira. Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika. Uria muti urathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukani cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ
uguo redio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotũginotana. Shaku, shema de raine, kamariri kano kamagarorera metorera, tidaro, makaya gokugosha, onanie fafa gwera de moinyereku, de raiguadiganeire, motorera ine, gagadayo nagekeno, gayorwane yoruna kiada yota daudi, kafamo koine maku. Hatiri adwana mwe, ore wako inainia. Hatiri adwana mwe, ore wako rema. Sara Ibrahimu hana erikana, mutumia wairagana, mutumia Mosamaria, Ayubu na Yusufu Mordecai na Gege, Gaidi geriganero ne aruto ajeso, aria magarira morito maige, nado wakwegerera gayuta hotagon, omogyo yoto maga ohotaliwa. Hatiri adwana mwe, ore wako inainia. Hatiri adwana mwe, ore wako rema. Shagarare Odama kina hinya Shire wako ine waku Na nevega netodoe Wekagore weda Mefago ya saitani na mane mehota Mefago ya kukore liene joe ne mega Nekyo dago daida gai Kafoge dirikana Ogaro ranerie Musorera wako sheje Hatiri adwana mwe, ore wako inainia. Hatiri adwana mwe, ore wako rema. Nekyo dago daida gai, kafoge dirikana. Ogaro ranerie, musorera wako sheje. Weje obane wabena, kiugo gyakwa kia mwisho. Hatiri adwana mwe, ore wako inainia. Hatiri adwana mwe, ore wako rema. Thank you. Hetagwo Muthoni Beth. Rũbũrũ rwaka rwĩtagwo Ihoya. Arathaitha Ngai na akamwĩra nĩoĩ gũtirĩ ona ũndũ ũmwe ũrĩ warema Ngai. Na mũndũ ũmwe ndĩraiguire akiuga atĩrĩrĩ,
na uyu no wega guthikagiriria ndu na ukoragia uria maroiga ati rimwe twikaga uguo tuthiaga tugathoma ng'ano iria tuthomagirwo kirikaniro-ini Jesu akire akihonia gikatia yuria ni giki toni akire maundu macio ri umuthi ni ekaga umuthi ni ekaga kiu nikio kiuria kiria kiho umuthi ni ekaga ni arahonia kiuria kia mbere ni arariukia ni aroya na iguru ni arahonia cio ni areka maundu maria mangi tuyurie kiuria kiu na noyo twirite agatwira ati ungikorwo wina kawitikio nginya kanini atia ati kaigana thanda ya karata kanyamu kanini muno ati no hote kwira kirima giki thenga haha uthie haria andu ingi magatwira ati maundu maria manene magukora thiini wa muturira waku afana kirima giki kiri no hote kwira muti uyu ukuke uthie we ha uthie na kuiria-ini uthie na ku mai-ini maundu mangi ta macio Jesu no arahota gwika uguo no arahingia maundu macio kiu nikio kiuria kiria wagwo ni kwiyuria na wicokerie mitambo-ini no wendete muno mitambo tiengi mitambo-ini ya Inooro FM no mucio wotuginotana ni kurikeria turarikiria no tukuingira thiini wa ibuku ria Ngai tuone atiriri kuhoya na kuo ri turerwo ati uhoro wigie kuhoya turatariria atia uhoro wigie kuhoya to ni uhoro Jesu we mwenyewe aratariria na agatariria wega muno uhoro wigie ihoya turerwo atia koguo haria hothi uria wothe ureka akwira ni nie nawe na Ngai witu nake akorwo hamwe na ithuĩ nigetha tutongorie kumaru nginya kirikiriro kio horo uyu tukirikiria na nguririkanie gukwina mbeca cia kumwago-ini wa Changamkia Krisi no turathi na mbere na gutuga mbeca tabarĩra-inĩ citu ciothe tutiratigithiria turathi na mbere na gukuhe mbeca na kare turenda wike no kuhinya star 236 2# origio kuhinya star 236 2# ni ukurio ciuria huthu ciega maini na ceceni ino ya Inooro FM warikia gwika uguo ri ni tugucoka tukuingiria thiini wa nduru na thutha ucio waingira thiini wa nduru hatiri undu ungi ni ukorwo kiamukira mbeca ciaku angikorwo we wandikitwo wira ni thirikari ndugetekere kunyitwo ni stress ya school fees guthuka kwa My Mombi to kusort riu January ni nginyu holidays ni irikitie guthira na riu ni mahinda ma kuriha rent school fees uniform mabuku na indo ingi nyingi igano ni maundu ma gukomba mbeca ugeterera kiumia kigima tondu wina My Mombi ukosorted hora star 531# no kombe nginya ciringi 20,000 na ni ukwamukira SMS code thimu-ini yaku na we approve we mwene kwamukira ngombo na gutiri kuihuria maratathi ona kana guarantors na undu mwega ni ati kugate payroll ni hinge gutire kugate payroll ni hinge acha no kombe ihinda o riothe muthenya wothe kuri muthenya ona kana kuri utuku na gikorwo kwa metera-ini ya supermarket ona kana we murango-ini wa office ya principal hora star 531# na tukusort na no uhuthire utungata witu wa kuriha kugerera prepayment urihe thire waku kahora mbere ya ihinda kugerera M-Pesa ona kana weterere ikare gwa payslip-ini oringi hora star 531# o riu My Mombi back to school bila stress. Umatimboroa Band Forest, Kiaba, Munyaka, Huruma, ya Mobi, maili 4, huko guothe ni Eldoret, Uasin Gishu County, ayameitaga The Champions. No wathikiriria guothe ni gemishia Inooro FM. Monyo bine da kohoya, ohe
musa nyatodoiraga karemwo ni kwaria indi wendi waku aria tokorie ciana cia Isiraeli werũ-inĩ Enoku akwihoka wenda kwire wamwambatirie gwaku igũrũma na niĩ ndakũhoya ngũmenye wega nĩguo ngegwatĩra kĩrathimo ciĩranĩro ciaku nĩ ihingaga mahinda macio hatarĩ nganja hoya ũwe ũkirĩrĩria nĩguo Ngai nĩathũmbĩ ũhotani wĩhokeku ta wa Nuhu no kirĩrĩria ta wa Iburahĩmu na ngoro ya kwĩrira ta Daudi nĩgetha ngũkenagie Mũnyũmbi ũhocoka ndũgamia Mwathani handa wega gĩtina-inĩ gĩaku hitha mathagu-inĩ maku Ngai hote gũtorania mothe mathĩ ciĩranĩro ciaku nĩ ihingaga mahinda macio hatarĩ nganja hoya ũwe ũkirĩrĩria nĩguo Ngai nĩathũmbĩ ũhotani Mwathani ũkĩndathima ũririkane ndungata ĩtagwo Mũgĩkũnjo nĩ tondũ wa ũtugi wake na ũririkane mũndũ ĩtagwo Jacob Studios nĩ tondũ wa ũtana na mataro megiĩ ũini Ngai mũrathima mwaramĩrie mĩhaka no mũtware kũrĩa guothe eriragĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa baba witũ na rĩa mwana na ithe witũ twahoya na tũgatikia amen ciĩranĩro ciaku nĩ ihingaga mahinda macio hatarĩ nganja ndakũhoya ũwe ũkirĩrĩria nĩguo Ngai nĩathũmbĩ Thank you. Tumwitaga Dr. Paul Mwangi wa Kĩbico na rũbũrũ rwake rwega mũno rũbũrũ rwĩtagwo ciĩranĩro ciaku ciĩranĩro ciaku nĩ wega ngoretwo gaka nĩ gakwa ga gwĩtho hĩndĩ ndatindaga ngera andũ handũ horekage kĩbuci waina rwĩmbo okorwo nĩ rwa gospel handũ horekage kĩbuci gĩkorĩra thĩ ũkagwetaga kaũndũ na hau thutha na ndaigua Kĩbico nĩ athikĩrĩirie na nĩ agĩtũgwetete hau twĩna njamba ĩtagwo Jacob. Asante sana Dr. Kĩbico nĩ ũndũ wa gũtũinĩra rwĩmbo rũu rwaku rwega mũno rwĩmbo rwĩgiĩ ciĩranĩro cia Ngai. Ambe ngũririkanie atĩ ngũria kĩũria na ngũria atĩ no wĩhokeire atĩ no wagũkuĩria andũ arĩa wendete nĩ wĩhokeire wĩigĩrĩrĩki wa gũgũtwarĩra ciana ciaku thukuru rũcio wĩhoketie wĩigĩrĩrĩki atĩ no wagũkuĩra indo ciaku cia bata marũa ũrenda matũmwo kuma ha nginya handũ harĩa hangĩ no ũcio gũtwaraga wĩra-inĩ kĩwanja kĩa ndege kana gũgũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa ũrĩ mĩhang'o-inĩ yaku rĩu tũkũreheire WeGo na WeGo nĩ njĩra njega thũrime na njihokeku ya ũkui na ina matereba mena wĩigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na WeGo. Download WeGo kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa WeGo kũrĩ namba 20425 onayo kuona wĩigĩrĩrĩki. WeGo, let's go. Nĩgũkwĩrĩte mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo tũgĩciria ũhoro wĩgiĩ mahoya na ũngĩingĩra thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro ũthiĩ Luka 11 Luka 11 rĩ kuma mũhari wa mbere o nginya mũhari wa 13 mũhari wa mbere nginya mũhari wa 13 rĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ Jesũ ararĩrĩria na arutwo ake. Jesũ ararĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kũhoya na kĩaragĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kũhoya rĩ koguo nĩ kuonania angĩkorwo nĩ arahũthĩra ihinda rĩu rĩothe
na uhoro ucio kandikwo thiini wa ibuku riri muhari umwe muhari wa mbere nginya muhari wa 13 ri uguo ni kuonania uhoro wigie mahoya ri ti uhoro twagirwo ni kuoya na itheru na ti uhoro o uguo wa kuoyo no huthu acha ni uhoro we norikiru muingi norikiru muingi muno makiria to ni uthiga gukora atiriri ni tuhoyaga wagitura uhoyagira undu mwaka ugatura uhoyagira undu miaka 2 ugatura uhoyagira o kahinda we ugathianga we no riri hena njira ithatu ni ngugwetete cia iria turataririo ha wega muno ni gukorwo ngicithoma na ni gukorwo tukigeria guthathaura na uge wakwa na uge kana utaukuria Ngai ekuheri tuguthi turorete ndeto iyo na koguo ngikorwo wina kirikaniro giaku ni kindu kiria ngwenda wike ni wethe kirikaniro giaku kino ukorwo wina kio thimu-ini hingura thie Luka 11 to ni tuguthoma kuma muhari wa 5 nginya muhari wa 13 koguo thie Luka 11 ni tuguthoma kuma muhari wa 5 nginya wa 13 koguo hingura kirikaniro giaku nigetha ngicokereria tukorwo tukiingira thiini wa maandiko macio nyambe nguririkanie kwina mbeca ciaku kwina uboco waku wi guku mwago-ini wa Changamkia Krisi ni cikite na ndono marathi na mbere na kwihotanira mbeca no marathi na mbere na gwikia mbeca miuko yao koguo nawe wina mweke wa gwika uguo na kero turabatara wike no kuhinya star 236 star 2 hash origo kuhinya star 236 star 2 hash na he mitaratara iria tugukugereria thiini wayo tukugeria mitaratara iyo ri tugucoka tukuingiria thiini wa draw na tukuingiria thiini wa draw hatikaje gukorwo hari undu ungi no gukunengereria kiria giaku tugwitire mbeca ciaku thenyanya itigaritie ndagika 22 Kija viginya githunguri tia nasho oginya thika na gatwenyaga Kiambu County yothe Mwigaga urutagwo mwiruti no wathikiriria guothe uraigwo ngemi cia Inoro FM Inoro shesheni hakuhe nawe Safari yangu yote nitembee na wewe. Safari ya maisha ni ngumu, bila wewe siwezi. Nahitaji mkono wako nifike
kio cio tumwitaga Pastor Rebecca Duko. Pastor Rebecca Duko rebora koretagwo ni shikilia baba mitambo-ini ino wendete muno mitambo tienge mitambo-ini ya Inoro FM. Uyu ni mucie wotugi notana. No tuthiete na mbere wega nigukwirite ni tukwingira thiini wa ibuku itheru ria Ngai noguo niguo ndirenda tuke no nyambe ngurikania kwina mbeca cia kuoko mwago-ini wa Changamkia Krisi nikora batara gwika no kuhinya *236 *2# ucokie ciuria huthu muno irio kurio cikonainie na Inoro ukirikia gwika uguo wikio thiini wa nduru na tugwikia thiini wa nduru ri atiri undu tanganja undu ucio ngikurumirira nigukunengereria mbeca no ririkane Changamkia Krisi ndiagirwo no guthakwo ni mundu takinyitie miaka 18 aca godo kinyitie miaka 18 akodo rikibande tigana nayo fio ningi Changamkia thikiriria ningi ririkane ciuthi no cigukwire meciria kogwo uthake na uigirereki na Changamkia Krisi ni hitukie nega telefone telefagwo ni BCLB races number 0000297 horocio ni mwega kogwo thie na mbere na gwika ogwo nigukwirite uhingure kirikaniro giaku na uguthie thiini wa ibuku ria Luka 11 Luka 11 na tuguthoma kuma muhari wa 5 nginya muhari wa 13 na ni nguthoma nake kimera atiri ni mundu uriku wanyu ungikorwo ari na muratawe nake athie gwake o utuko gatagati ya mwiri atiri murata wakwa johorera migate 3 nigukorwo ndi na murata wakwa ukite ugeni na ndire na irio cia kumuhe nake ucio ari nyumba thiini amucokeria mwiri atiri tiga kundanga rige neitirie na turi uriri hamwe na twana twakwa ndihota gukira ngunengere ngumwira atiri ona ngiukira ngumwira atiri ona atangiukira amunengere ni undu wa muratawe ngumwira atiri ona atangiukira amunengere ni undu ni muratawe indi ni undu wa uria ari muringiriria muno ni agukira amuhe o iria imubatairie na ni ngumwira atiri hoyai na ni mukuheo mathai na ni mukuona ringai murango na ni mukuhingurirwo ni undu o mundu uria uhoyaga ni aheagwo na rio uria umathaga ni onaga na uria uringaringaga ni ahinguragirwo na amune ni ahinguragirwo na riri ni uriku wanyu wiithe wa mundu na muru wake angimwira angimwitia mugate amune ihiga kana angimwitia kiunguyu amune nyamu ya thi handu ha kiunguyu ningi angimwitia itumbi amune kangauru amune kangauru niguo ri mwagikorwo inyue na murioru ni muwi kuheaga ciana cianyu iheo njega either wanyu iguru angigika atia kuhero mutheru aria mamuhoyaga tukinyia hau ndeto no ya mahoya ni ngukwirite ni ndeto ndikadikiru ti ndeto yo uria turamioya etomioyaga na itheru tondu Jesu abaheana rugano rwa mundu uyu wathie kwi muratawe athie kwi muratawe ri athia mwira amuhorere migate 3 kana munengere migate 3 ni tondu ni ageire na mugeni na ndari na kindu gia kumuhe no mundu uyu ri ni akumucokeria mwiri atiriri murango ni tuhingire ni ndihota kuma nguhingurire already twitoro na ciana ciakwa ni ndikumanjeke atia nguhingurire no akerwa atiriri ona gikorwo ni agutwite cira ucio wakuga ati ndekumunengera migate yo ri kana ndegukira kuma urire nigetha amuteithie ri kuringana na uria mundu we guthie na mbere na kumuthinyiriria uria guthie na mbere na kumugia uria guthie na mbere na kumuririkania uria guthie na mbere na gwika mundu ucio ni agucomoka uriri noke amuohorere kiria kimukonie oke amunengere migate yo ti ati eka uguo ati tondu ni ahoyo uria mbere aca eka uguo tondu ni agirwo muno ni undu acokereire muno ni atindireire muno kogwo kwi hindi tuguthi tuhoe undi tuthia tukahoya tugetia na tukanengerwo hindi iyo tondu turakirwo atiriri hoya na ni ukuheo kwendi uguthi uhoe no nengerwo hindi iyo hindi gukubatarania uthie umatho-ini urio ati mathana ni ukuona
na gakerwo atĩrĩ nĩomu ũrĩa ũmathaga nĩekaga atĩa nĩonaga hĩndĩ ĩrabatara to kũhoya tu rĩu haha nĩ harakinya gĩkĩro kĩngĩ kĩo matho nĩwetia hihi nĩ kĩndũ nĩ gathĩna uma nako kanini koguo kau-rĩ kau no warĩkĩrio ihenya mũno tondũ nĩwetia na gwĩka atĩa na no kũrĩ maũndũ mangĩ marabatarania we umagare ũthiĩ na magũrũ maku ũthiĩ ũkamathe ũthiĩ ume kũu kwanyu ume itũra rĩa kwanyu umagare ũthiĩ kũraya ũndũ kĩrĩa ũrenda-rĩ kana kĩrĩa ũrabatara-rĩ gĩtingĩoneka kũu kwanyu kĩrabatara ume ũthiĩ ũgakĩmathe kũraya na kwanyu noimagara koguo-rĩ waimagara wathi kũraya na kwanyu-rĩ wathi wehangia na weka maũndũ marĩa ũkuona-rĩ ũgũcemania namo-rĩ imathero-inĩ rĩaku-rĩ Ngai no egũkũrathima nĩegũkũne kĩrĩa gĩgũkoniĩ nĩ ũkainũka wĩna ũmatho ndũkainũka moko matheri. Harĩ handũ hangĩ harakinya haha-rĩ harabatara ũringaringe kũringaringa-rĩ nĩ ta kuga atĩrĩrĩ ona kwaga kũiguo-rĩ ona waga gwĩtĩkwo ndagĩka ĩyo-rĩ no ũgũthiĩ na mbere na gwĩka atĩa na kũringaringa no ũkuongerera kĩo gĩa kũringaringa no ũgũthiĩ na mbere na kũringaringa nginya gũtigĩrĩra mũrango ũcio nĩ weka atĩa mũrango ũcio nĩ wahingũka na nĩ wona kĩrĩa gĩgũkoniĩ. Koguo arĩa tũragerera maũndũ-inĩ maritũ arĩa mũraigua mũtũrĩre wanyu nĩ ũritũhĩte no ũkorwo wĩ level-inĩ ĩrĩa ya mbere ya o kũhoya tu aca rĩu kĩrũka gĩkĩro kĩu kĩngĩ gĩa kũmatha gĩa kumagara gĩa kwĩyeheria hau ehera nyũmba umagara rĩu thiĩ ũkamathe thiĩ ũgeke umagara thiĩ wĩke gĩko na wathi ũmatho-inĩ waku-rĩ wathi wamatha wona gũtirathiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire-rĩ ũkĩrũka gĩkĩro kĩu kĩngĩ ringaringa thiĩ na mbere na kũringaringa giana biũ ringaringa biũ nginya ũtigĩrĩre nĩ wahingũrĩrwo tondũ nĩ tũracoka tũkerwo atĩrĩrĩ no ũcio ithe angĩkorwo nĩ ũrerwo atĩrĩrĩ no ũcio angĩkorwo ena mwana waku-rĩ agwĩtie mũgate ũmũnengere higa gũtiũĩkaina na gũtirĩ kwa iguĩka ũguo agwĩtie kĩũngũyũ agwĩtie kĩũngũyũ ũmũnengere nyamũ ya thĩ kana ũmũnengere kĩrĩa kĩngĩ ũkũmũnengera gũtirĩ kwa iguĩka ũguo agwĩtie itumbĩ ũmũnengere gũtirĩ kang'aurũ gũtirĩ kwa iguĩka ũguo koguo kĩrĩa kĩho-rĩ na nĩ agatũria atĩrĩrĩ angĩkorwo ithuĩ na tũrĩehia andũ a gũkũ thĩ tũrĩehia-rĩ nĩ tũhotaga kũhe ciana citũ indo iria njega-rĩ ithe witũ wĩ igũrũ-rĩ inake angĩcoka atwĩke atĩa tũngĩkĩmũhoya-rĩ ndĩndegũtũhe na atũkĩrĩrĩria koguo tũthiĩ na mbere na kũhoya tũthiĩ na mbere na ũmatho witũ na tũthiĩ na mbere na kũringaringa na twĩka ũguo twĩna ma na twĩna wĩtĩkia atĩ maũndũ maitũ nĩ megũka wega na nĩ mekwagĩra. Thaa 8 tigarĩtie ndagĩka 10 nĩ kũrikĩria tũrarikĩria njĩtagwo Mũgĩkũnjo mĩtambo-inĩ ya Inooro FM kuma irĩma-inĩ na tũthũngũri twa kahũa na macani gũthiĩ nginya rũriĩ rwa mũcere gũkũ gwĩtagwo Kirinyaga County na moigaga bidii yetu utajiri wetu no wathikĩrĩria guothe ũraigua o ngemi cia Inooro FM ceceni hakuhĩ nawe. Nĩarutire mũrũ wake ũcio wa mũmwe nĩgetha mũndũ wothe ũkamwĩtĩkia agĩe na muoyo ũcio wa gũtũra. Niĩ mũrona haha tiguo ndatariĩ nĩndutĩirwo wĩra mũnene nĩ Ngai ngaciarithanio na mũtĩ wa mũgũnda nĩgetha njiaragĩre Kristo maciaro. Niĩ mũrona haha tiguo ndatariĩ nĩndutĩirwo wĩra mũnene nĩ Ngai ngaciarithanio na mũtĩ wa mũgũnda nĩgetha njiaragĩre Kristo maciaro. Kabuthe kamere gaciara rĩngĩ maita 60 nginyagia 100 ũguo noguo Jesũ witũ arenda tũciare. Niĩ
ndatarie nĩndutĩirwo wĩra mũnene nĩ Ngai ngaciarithanio na mũtĩ wa mũgũnda nĩgetha njiaragĩre Kristo maciaro niĩ mũrona haha tiguo ndatarie nĩndutĩirwo wĩra mũnene nĩ Ngai ngaciarithanio na mũtĩ wa mũgũnda nĩgetha njiaragĩre Kristo maciaro niĩ mũrona tiguo ndatarie nĩndutĩirwo wĩra mũnene nĩ Ngai ngaciarithanio na mũtĩ wa mũgũnda nĩgetha njiaragĩre Kristo maciaro niĩ mũrona tiguo ndatarie nĩndutĩirwo wĩra mũnene nĩ Ngai ngaciarithanio na mũtĩ wa mũgũnda nĩgetha njiaragĩre Kristo maciaro tondũ ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ gĩathĩ nĩarutire mũrũ wake ũcio wa mũmwe nĩgetha mũndũ wothe ũkamwĩtĩkia agĩe na muoyo ũcio wa gũtũũra niĩ mũrona tiguo ndatarie nĩndutĩirwo wĩra mũnene nĩ Ngai ngaciarithanio na mũtĩ wa mũgũnda nĩgetha njiaragĩre Kristo maciaro niĩ mũrona tiguo ndatarie nĩndutĩirwo wĩra mũnene nĩ Ngai ngaciarithanio na mũtĩ wa mũgũnda nĩgetha njiaragĩre Kristo maciaro Thank you cio tumwitaga Tony Morira na rwimbo rwake rwitagwo tiguo ndatarie mitambo-ini no wendete muno mitambo tienge mitambo-ini ya Inooro FM ona mucio wotugino tana ne kurikeria turarikeria njitagwo Mugikunjo mundu gwitongoge wa Kihingo Matesa asante sana mundu gwitwo Sunset wa Matara ni ndakuona Father Patrick wa Weru Njoroge ni wega muno mundu gwitwo Kariuki wa Mucove kumwe wa Gathambi Kirinyaga ni wega Baba Jao kumwe na wa Shopping Center ni wega Githua koine wa Kamasharia ni wega muno mundu gwitwo aretwo atio etagwo all the way etagwo Peter wa Digital Hardware kuma Korea mwena wa Rwegetha ona ni ndakuona mundu gwitwo wa Joki wa Subukia ona we mitambo-ini na mundu gwitwo Stanley Washira wa Morata Buchari kuma Korea mwena wa Shamatani mitambo-ini Diana asante sana ona ni ndakuona Michael Jogo kuma wa Kafirigwe Kirinyaga ni wega muno Richard Jenga asante sana mundu gwitwo Kengoria Dimiro asante sana ona ni ndakuona ona mundu gwitwo Dirago wa Famco all the way kuma Korea mwena wa Sagana onawe no ndagũikia ritho ni ndakuona he mundu wetagwo etagwo rire kagwire ore etagwo Bogwa Kamanja arajira ona Bogwa Kamanja mitambo-ini muno ni ndire no ndungi ni kumagara riu no ni ndirona Mr. Jomo is around. Hi. Kohana atia brother? I'm well. Niko feel tena sana. Niguo. Akigwa ndikite. Niko korwo ati ni muthenya ungi. Niguo. Twarahuka. Nigetha tuke tukundu guku twirie thiku. Niguo. Na ngona we ni kwarahukite gatene. Niĩ nĩ ngũkĩte gũkũ gatene. One hu. Na muthenya wa ira nĩ ndĩramũthikĩrĩirie mũno. Na mũrarĩ kuo mũno. Andũ ndĩmũgeithie mũno nĩ mũthuri wĩtagwo Mr. CY. Mr. Siwairi ni wakoma Korea mwana wa Nyahururu. Asante. Kontora gari cietagwo nuclear cia nuclear investment. Kuga andu kuma guko Nairobi makamatwara Nyahururu nginya Korea Marirare. Onehu. Oro wakinya Marirare. Marirare ni hitukeire. Ndi andu maigua Marirare mageciria ni kundu kuraihu. Ti kuto gukuhe. Ti kuraihu no ndirire kangwire. Yes. Bururi uyu ri.
ri he hindi utarari na barabara. That is true. Riu ni gitumi kimwe giatumaga tondu ta imagine we raburodi ndio kana wathi raburodi kilomita 10 ndina twakana uthiete wina gakari ugathie kilomita 10 cia raburodi ri mundu onaga ari kundu kuraihu muno ureta karia gakwena kauma gwa thutha ni rori ya mai no kange toimite thutha twena munio wa hanai tobocirwo gwakia matawa muthenya ni ukupatie ni ndogo ni ndo abeli kawanjahi alafu na aru kwi ngari riri kwi ngari ungikuo neyo ndanganyita ukuitwo ni ngari ri ni murahota guthii mukiria ga story itondu ngari yo ni ikirite itira muthuri murataga ku Benjamin wa ngari ngari iyo ni ikirite ki no hari ingi murahota guthii mukiaragia hari ingi mubatara nginya mukorwo mwina cietagwa ikero mwananirie na ikero mugekoja riu no akaigua kaigua kamurare ketio kaigua kurukuka twakana we tareke nigithie ugera ihinda riega tuikarange ana show njega tukakana wewe nona uria ndoretwo mwena uri ungi reke enjoy okay tafadhali bye bye and God bless you yuma tafarira ya kurikiria ngetwo mugikujo na mutigera joy mena jomo wanya thira ni undu wa tafarira ya Yeah, boy. Jacob Studios. Igwe dina riboti njega kuri worumireire Jesu ni atumite na riboti njega yohotani kwira ni ugutoria gikuru ni aturirie gikuo no hotani wothe gukwiro ricianda-ine ciaku nyugutoria we motoria nyugutoria deta na yona gishonoko nyugutoria we motoria nyugutoria. Thank you shotomwitaga Jacob Irongo rebora karetagwa report ya gai mitambo-ini no endete muno mitambo-ini ya Inoro FM mucio gwatuginotana thainyanya cihandite wega Inoro mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro Miaraho. Itha inyanya cia miaraho ngumenyithie mamwe ma maria turi namo Mubunge mutumia kuria kaunti-ini ya Narok Rebecca Tonkei ni atogirite mibango ya uthii wa na mbere ria gathikitwo ni thirikari ya bururi oigite thirikari ni ya gatano ni hotete kugaya utonga wa bururi na njira waragania hatari kwenderera mwena omwe aritie ri kaunti-ini ya Githurima tabarira cia ukuria toria mwandiki witũ Anyoike wa Mbogwa aratumenyithia Tongei agitugeria mutongoria ni uria akoretwo akirutira Kenya othe wira na uria akoretwo akigaya motungata maiganaine kaunti-ini ciothe. Tuko na rais ambaye anajali nchi yetu ya Kenya. Akigawa nafasi hizo zote, kila kaunti inapata haki yake, kila sub county inapata haki yake. Kufikia hapa leo, rais wetu William Samoei Ruto ameajiri walimu 1,100,000 teachers. Akiuga kuma Kenya igwatira wiyathi riri nirio rita ria mbere kuona nduriri ciothe bururi-ini igitungatwo na njira njega. For the first time in history, hata katika Narok County sasa hizi ndio tunaona lami, kwa sababu kulikuwa na watu ambao walikuwa wanafikiria haki yao wao wenyewe ndio wako na haki, wengine hawana haki. Na okuri ikaria amaro metekere kuyukia mathomo na njira njega kuonana mutongoria wa bururi ni ekirire mathomo mbere. Bila masomo katika nchi yetu ya Kenya, bila masomo katika familia zetu, bila masomo hata katika eneo lolote hakuna maendeleo. Mambo mawili ambayo inaleta maendeleo katika jamii ni mambo ya kuitika mwito wa Kristo na jambo la kueneza elimu ili waweze kupata akili na jamii yetu iweze kusimama vizuri.
nake Mayaka William ũrĩa nĩ mwarimũ mwena ũyũ wa Maro nake nĩ atũgĩrĩtie tonge-inĩ ũrĩa akoretwo ekereire ciĩgiĩ mathomo ũtongoria-inĩ wake. President alikupatia toket ya education na hii miaka yote umekaa, mimi ni mwalimu sasa, nimekuwa nikifuatilia upande wa education, ile michango ya education policy, na nimepata wewe uko na msimamo ya kusema ile policy ya education ambao unapitisha ni ile inafaitisha Wakenya wote. Ngiripotera mucio wotuginota na Inoro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbugua. Maabitha a ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ marutĩte mũkana kũrĩ mũndũ oro wothe ũngĩkorwo na itanya rĩa kũhĩmbĩria mũtĩ na gĩtũmi oro gĩothe, kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya thibitarĩ mũnene wa Murang'a Kelvin Iburu. Matacũkĩte kinya rĩu thutha wa andũ arĩa marahĩmbĩria mĩtĩ kũnyitwo nĩ mathĩna matiganĩte ma mĩĩrĩ. Andũ matanyihiire 8 nĩo mahĩmbĩirie mũtĩ kaunti-inĩ ĩyo, aingĩ ao makĩrĩkĩrĩria thibitarĩ thutha wa ciĩga imwe cia mwĩrĩ kũrega kũruta wĩra. Victor Kĩnuthia nĩ aratarĩria. Nginyagia riu kaunti-inĩ ya Murang'a andũ matanyihiire 8 nĩo marĩkĩtie kũhĩmbĩria mũtĩ kũndũ gũtiganĩte, o mũndũ arĩ na gĩtũmi kĩrĩa araheana. Na nĩ tondũ wa ũndũ ũcio nĩkĩo ndĩaha mathaa mau 40 na magathira mũthenya wa Thursday rũcinĩ mathaa-inĩ ma thaa 11 na ndagĩka 27. Koguo nĩguo ngakorwo ngiuma haha na nĩgetha tũkorwo rĩu tũgĩgĩciria ũndũ ũcio ũngĩ tũngĩka. Amwe ao mararemererwo na gũtorio nĩ thabarĩ matarĩ marakinyia mathaa marĩa matanyĩte na kũguthũkio thibitarĩ-inĩ, ũndũ arigitani maugĩte kũu nĩ kũiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ. Niĩ njĩtagwo Kevin Iburu, niĩ chairman wa bodi ya thibitarĩ ya Murang'a. Ndagĩka ya mũico no nginya mũndũ agakorwo akĩrigia thibitarĩ nĩguo ekwo medical check up. Wa mbere nĩ agĩire na kidney problem kana akĩgĩa nĩ ũndũ wa dehydration, akĩgĩa na gathĩna ka higo kidogo nĩ ũndũ wa gũkorwo na agĩkorwo dehydrated for thikũ icio 3. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩcũngĩrĩirie maabitha ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Murang'a kũruta mawatho matiganĩte kũrĩ arĩa mangĩkorwo na itanya rĩa kũnyita kana kũhĩmbĩria mũtĩ. Na Kevin Buru nĩ mũikarĩri gĩtĩ thibitarĩ-inĩ wa Murang'a level 5. Ithuĩ tũngiuga makorwo makĩthiĩ gwĩka clearance ya mbere gũkorwo na certificate ya gũkorwo ndagĩtarĩ nĩ augĩte mũndũ ndena thĩna wa ũgima wa mwĩrĩ na no ahote gwĩka challenge ĩyo ĩngĩ akorwo registered SHA gwa kahinda ka mwaka mũgima, nĩguo angĩgĩa na thĩna o wothe nĩ ekũhota kwĩrũgamĩrĩra bili yake kana kwĩrũgamĩrĩra maũndũ marĩa angĩenda gũthondeka. Wa gatatũ akorwo a-create na management, town management, tondũ no harehe conflict. Mamwe ma mawatho maya nĩ mũndũ akorwo arĩhĩte SHA kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe, mũndũ akorwo athũrimĩtwo na arigitani na akaheo marũa hamwe na mawatho mangĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ akorwo a-create na andũ a forest, tondũ andũ aingĩ ao marenda kũnyita kana marenda ona gũkorwo makĩnyita mĩtĩ, so mangĩkorwo na clearance ya andũ a forest no tuone wĩ ũndũ mwega atĩ forest mauge atĩ nĩ twĩtĩkĩrĩtie anyite mũtĩ ũcio makĩnyita mĩtĩ. Mũthenya wa ira taũni-inĩ ya Murang'a mũndũrũme ũmwe nĩ aratirihire mathaa 24 gũkũ akĩhuhaga mĩrũri, kũrĩa nake mũtumia ũngĩ ũrambĩrĩirie kũhĩmbĩria mũtĩ akĩenda ateithio gwetha mwana wake arahamũrithirio. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Thaa 8 ĩrahĩtũkia ndagĩka 5 nĩ ngũhũndũka na matemo mangĩ wona ciahanda thaa 9.